KIGOMANO gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma MADIRECTOR 300 a matinga ma gũthĩa macani kuuma kaunti 24 iria ikũragia macani nĩ kuo MADIRECTOR aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njerũ morĩtie arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani magĩe na wũigĩrĩrĩku harĩ kũramata matinga marĩa marũgamĩrĩire. Makĩria nao Njerũ augĩte KTDA nĩ ĩrutĩire kũnyitĩrĩra na kwarahũra sekta ya macani nĩguo mũrĩmi ahote kuona umithio makĩria, na kwa ũguo wĩigĩrĩrĩku thĩinĩ wa matinga ma macani nĩ ũndũ ũrĩ na bata gũkinyanĩria maũndũ maya. We are very optimistic and determined to give farmers better pay since we were elected, and since 2021 when we started reforms, we've seen improvement from year one to where we are. And we are promising our farmers that going forward, we are still determined to keep on improving so that they get better pays. Na kuona namba nene ya arĩmi ya macani makoretwo makĩhĩmbĩria mitambo ya kĩrĩu ya gũtua macani, KTDA nĩ yũrĩtie arĩmi magĩe na ũbacĩrĩri rĩrĩa megũtua macani arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũmia ikĩro cia igũrũ cia macani. The issue of machinery plucking also compromise the issue of quality. We also urge our farmers also to exercise care when plucking with machinery. Hand picking mostly is the one that gives the best quality, and then we urge our farmers also to look at that. And then also the issue of handling. Tea handling. When we pluck tea and then we put a lot of tea in one basket, sometimes that issue of handling it compromises quality, because when a leaf breaks, it releases to the air a lot of chemicals that also affect its taste when it goes to the market. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA Willy Mutai augĩte mogarũrũku marĩa marĩ ho thĩinĩ wa rũhonge rwa macani nĩ megũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũkũria wa macani, akiuga arĩmi anini a macani manyitagĩrĩra sekta ĩno na gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana. This is one of the sector that we take seriously as a government, given the contribution that they contribute in the national production. The small scale managed factories of 71 contribute up to 56% of the national crop production. So that means, again, if we are doing 180 billion shillings by year, over 100 billion is from the small scale farmers. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.